Thengio muno Morowe Ko TV ni guthina mbere kuitana ni Mbugua wa Wangui na Kahura. Na ni urakorwo kingenia muno ni gukorwo kinjira ati ni wetereire rugano rwa muthenya umuthi na ni ngakwira ati ndiri no ndungi na ni ihinda ria kinya ringi ni getuko tukinyite na mugeni witu wa muthenya umuthi. Na ngorwo ngikwira ati riri mugeni uria ko ngikurehera ni mugeni ukoragwo agereire mathina akambata na agaikuruka no Ngai agacoka akamuhotanira nikio ngurehagia nigetha akorwo akikuhe rugano rwake nigetha we uritwo ni hinya wewe hau gitanda-ini we urona hihi korwarite na ukarigwa hihi ndagitari maraiga report yao niyo kana we hihi urona hihi mwana wako nera kurio kigatwo thukuru kana mwana wako ihinda ni kindira guthii thukuru na ndena school fees kana hihi we ni uhingirwo nyumba nemu moritwo ni maige thini wa muturire nikio ngurehagira mugeni uria nake thutha wa maundu kana moritwo maria agereire Ngai uria umuhotanire nake akorwo rugano rwake nigetha wihocie hari Ngai ucio niamu twetikagia kana tuthi na mbere na gwitikia Ngai kuringana uria athi na mbere kuringa ciamo na tikuga ati muthu ragera mikuruko kana miambato ati ndukorwo kihotaniro aca nikio ngurehagira andu aria Ngai ekite kana ekire maundu na aria Ngai akoretwo akihotana no koguo twakorwo tukigwa thini wa ithaa ria mbere thini wa githomo gitu ati umuthi tukuraga uhoro wa gwitikia no tukudakora thini wa ithaa ria mbere mwoko uyu urabatara Ngai ni urabatara gwitikia na ni urabatara kuhoya muno niamu mwaka riria waruga ukawa ukimenya ati ogu turathi gugikiaga kana ogu matuko marathi magikiaga ogu no gunari ihinda ria Jesu Kristo arikirie gucoka koguo ni ihinda riega ona guo mwaka uyu kiambire gutuikaga hinya uria utumaga ndege ikarire-ini ni hinya uria uyumbukire naguo koguo atiriri Morowe Ko TV uria ukwambirie mwaka waku ugu nikuo ugutuma mwaka waku uthi na mbere na gufuru koguo ona mbere na Ngai guti hindu ri conoka mwaka uyu niko ndoka etha tukorwo tukinte na mugeni witu wa muthenya umuthi mugeni uria ndiramenya ati gwa kahinda akoretwo ngithoma rugano rwake na ndiakorwo ngiona ati gwa kahinda akoretwo akigera mathina na akorwo akigorera ndwari na akorwo akigera moritu maingi no riri gatagati ka maundu mothe Ngai akorwo akimuhotanira mbara nyingi muno agoka akimuheria giconoko-ini na akorwo akimuheria kuri githeko onawe ndoka nigetha kumeria kwire ati no theko ni andu anyu no korwo nduri mwana no thekerwo ni itura ni ukorwo wina thina no nguraga ati thina nduri miri na thina nduko handitwo kwa mundu na Ngai no nyamaruraga andu na kiuga akiuga ati arutaga mutheni kiara-ini akamwambararia koguo reke twite na mugeni witu wa muthenya umuthi niguo tukimenya atuhariririe ki kwerwo atia mama kwega muno karibu sana thina wa cheni ya Giko TV asante sana na gakena muno ni ukorwo gitugenera asante sana na nigukoretwo ndera mwiroreri thini wa ithaa ritu ria mbere ati nigukorwo nginyitana na mugeni witu wa muthenya umuthi na ndirakena muno ni ukorwo ndiakorirwo ngithoma rugano rwaku ndiakorwo ngiona ati rwina wigiririku rungituma mwiroreri aikorwo akigia hinya niamu thini wa muturo turatura other than maundu maria twakorwo tukiona thini wa maundu maria makorwo makigerera thini wa bururi na andu kwina andu mena mathina ngurani na kwina moritũ maingĩ muno thini wa muturire uyu na kwi andu maikarite haria mucii mundu tena kirigiriro mundu tena gia kuria mundu murwaru mundu utaramenya kana ni utuku kana muthenya mundu utaramenya ekwihumba ki na nikio ndronire he wega ko ngigwita nigetha ukorwo kira mwiroreri atiriri ati gatagati ka maundu mau nake arakwo akigerera ona no amagereire no Ngai ekite atia Ngai ni akuhotanire ore gukuria ati ukorwo ukirora kamera ino nigetha ukorwo ukigithia mwiroreri ukorwo ukimwira witagwo atia na hihi umite ku wi mwega muthikiriria witu wa Gikuyu TV hamaritwa njitagwo Lucy Nyawira wa mutumia witagwo Wangeci na ndi mwana wa mbere ndikirigithathi kia Ivaren Wangeci njareirwo kuria itura ria Naivasha ngathomera cukuru wa Naivasha DB Primary ni undu aria maikarete itura ria Naivasha ngauma kou ngathie cukuru yetagwo Gilgil High ngauma Gilgil High ngakinya form 2 ngoka na miss yetagwo Naivasha Mix tukamita na miss hindi ya itu ngacoka kuma hau ngekora riu Nairobi na ngakiuga ucio ni wihokeku wa Ngai ona gukorwo ndi thini wa Nairobi nie ndi muhiku njitagwo Mrs Thuo kuri aria manjui uguo muthuru wakwa etagwo Stanley Thuo na ndi nyina wa twana twiri ni ndi tuiretu twiri tuthaka na makiria ma mothe njitagwo cucu ucio niguo kenagia ngoro yakwa hari maundu mothe thini wa muturire uyu ni undu warikia kuharuruka irima ona kwambata Ngai ni acokaga kuhumba riri
na nĩ akenetie ngoro yakwa nĩ ũndũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ ndĩretirwo cũcũ ũguo nĩ ngiugaga ndĩ mbere na Ngai nĩ mwĩhokeku gwitũ itũra njikaraga Kayole na gwitũ njũĩkaine ta cũcũ thĩinĩ wa broti itũ na kũrĩ arĩa tũtungataga nao njĩtagwo Pastor Lucy ũguo nĩ wanyita marĩtwa makwa mothe no niĩ Mrs Thuo koguo ngakĩigua nĩ ndakwĩra maũndũ makwa marĩa hihi ũnjiguaga namo na ngakiuga na ũhokeku wa Ngai karibuni sana ili tukaweze kuendelea pamoja nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ mũgũthikĩrĩrio toguo mwarĩkia kũigua twambatĩte irĩma tũkahumbwo nguo tũkahũta no gatagatĩ ka macio mothe rĩ tuonete Ngai mwĩhokeku tuonete Ngai ũhumbaga andũ thoni na tukona Ngai ũgiragia andũ maithori nĩ ũndũ nĩkĩo ndĩ haha we ngũmĩrĩrie we wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya nĩguo tũtuĩke agũtwarana hamwe rũgendo-inĩ rũrũ na nĩ njũĩ kumania na ũmũthĩ nĩ ũkuona kwĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Ndakena mũno Pastor Lucy na tukĩambĩrĩria tabarĩra ngongera mũroreri ũcio ũrenda kwĩita ambĩige mũkwa harĩa gacoka ngera ũcio ũrenda kũnyua ndawa ambĩige ndawa hau gacoka ngera ũcio ũrenda kwĩnina kĩu ũrenda kwĩnina nakĩo ambe kĩige hau nĩamu nĩmenyaga tabarĩra ĩno ĩkĩnĩkĩra ithaa rĩa thaa 3 nĩ ngoro ngĩmenya ũcio ũkwendaga kwĩita no mũko gũcokia nyũmba tondũ marĩa aragerera nĩ egũkorwo akĩona atĩ we no kaũndũ kanini mũno aragerera koguo nĩ harĩ Ngai ũkanyamarũra mũndũ koguo nĩ ngongera mũrori hĩndĩ ciothe ona twaroka kĩroko atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrenda kwĩka abotie gwĩka tabarĩra ĩtareka atĩa ĩtarĩ rathira tondũ nĩ he Ngai ũrĩ ngojĩtĩkĩte na ngongĩmenya atĩrĩrĩ Ngai wa tabarĩra ĩno ya kĩmera kĩa mwĩhoko ndangĩreka mũrori enine atambĩte kũigua tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tondũ thutha wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ mũroreri ndagũka atĩa ndagũkorwo agĩka gĩko kĩu koguo tũkwamba gũtambũra andũ erĩ nĩ kamũira twambĩrĩria ndĩrona Patrick Mwaũra Ivini Wangoi mitambo ĩno ya TV Salome Wamboi Liz Shiko Simon Gasheshe ndakuona Chantel Shiro ndakoithia mũno my sister ndakongia na ndũmĩrĩri yaku na gũkwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Kim Bogwa ndakongia kuona Mary Waweru atara gũkorwo gĩtũrera wĩ kũrĩa Mary Waweru akorwo gĩtũrera wĩ mwana wa Kayole ngũcio no nĩ neighbor yaku ndakongia muona mũndũ ũgwĩtwo Zipora Theuri ndakongia kuona mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Kinya akorwo gĩtũrera kũrĩa mwana wa Dubai ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ arĩa matũraga nginya bũrũri wa nja kũgerera mĩtambo ya kũgerera mĩtambo ya social media na ngona andũ aingĩ mũno nĩ makorwo nĩ metĩkĩte register na me mĩtambo-inĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na oto ũmũrĩ ngogĩkwĩra ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩtũgane nawe no ko kĩnjarĩ kwĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 0721890311 na ningĩ ũngĩkorwo wĩna rũgano ũngĩra thiĩ na mbere na kũgaya nawe ningĩ no ũnjarĩrie thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook ngogĩta Fred Kahora kana thĩinĩ wa Twitter handle yakwa ngogĩta Fred Kahora thĩinĩ wa Instagram no Fred Kahora ningĩ no ko kĩnjarĩ kũgera rũrenda rwitũ rwa Facebook tũkorwo tũgĩta Gĩkũyũ TV nĩ ngũcokeria mwana wa mamu nĩgetha mamu ũtwĩre atĩrĩrĩ mamu nĩ atwĩra kũrĩa ciarĩirwo na niwe mwana wa mbere hihi mũtũrĩre kwanyu watarĩte mwarĩ andũ kwanyu nĩ mũronete thĩna tondũ ta gwitũ ndera mũroreri mũtaru niĩ ndakena mũno ndathi thigũkũ nĩ mũndũ amenyaga atĩ gũtirĩ kũhoya rũgĩo rĩngĩ nĩamu gwitũ twahoya rũgĩo twetagĩra andũ kenda magĩkamba kũruga cabaci nĩ tũkorwo tũkĩrĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩona rũgĩo koguo niĩ ndakena mũno rĩrĩa ndatũmwo gwitũ rũgĩo thiĩ ngahoya rũgĩo nĩgetha thĩinĩ wa andũ acio kenda ngondera cabaci ke tondũ o kũndũ kũrĩa thi gwĩta rũgĩo no nginya cabaci ĩno no ti kwenda mam nĩ thĩna no rĩrĩ ũndũ ũrangenia atĩrĩrĩ December cihetũkĩte kana December ona tũrugire 25 no ĩrathirire tũrarugire na rũgĩo rwitũ na rita rĩrĩ tũtiũrĩ twakumagia cabaci ta tene nĩamu Ngai nĩ okire akĩgarũra maũndũ atĩ no ũrĩa cabaci woima haha no ũrĩa cabaci hwaĩ-inĩ no ũrĩa cabaci ranji na no ũrĩa cabaci kĩroko nĩamu nĩ kũrĩ Ngai ũgarũra maũndũ mũtu ũrĩa ũtonekaga akaũtua wa kuonekana nginya arĩa matangĩawonire nĩamu thĩna ndwĩkaga atĩa thĩna ndũtũraga hihi mamu kwanyu mũreretwo atĩa gwitũ tũreretwo o ta andũ arĩa aingĩ na ihinda ta rĩrĩa ingĩ maragera ona rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ngũririkana twaciarĩirwo kũndũ gwetagwo Marura kwarĩ kwa mũkoroni koguo aciari aitũ mandĩkĩtwo kũu wĩra wa gwathũngũ rĩu ndiĩ marutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩmahoya wega history ĩyo no ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũkuona mũtũrĩre ũcio ciana ici cioyagwo makarega thukuru marĩa nini
magathie kurimira thungu acio magathie kumahurira nguo uguo niguo na ithuĩ tuhote kuona kindu kinini kiria tungiahotire kuria na ngicoka riu kwimenya ndi mugima uguo riu haria ndacokire gwikora ni twathamire itura riu ria Marura kundu kwari nie ndiwe kana inyuĩ ni mwana ona nyumba icio ciari cia gacumbiri cia tiri cia raundi uguo kena kiria hari uguo ni nyeki ni manyeki na kena mucuri iguru na riu undu wa kumakania ni ati cucu itwari ciana nyingi muno cia ndota 8 ci handu hariku riu nie ni ndoka ndaciarirwo ndio hatondu nani ni irigithathiria ria andu aria metanaga cucu ni ndetire cucu wa mbere koguo riu ni ndoka ni ndagikorwo ndio hau ni ukuona muturire ucio ndwari muthaka koguo kuma hau ni twagiukire Naivasha mamu itu ni acokire agiuka Naivasha kiandiko wira kamukawa-ini na ni aturerete na thina muingi na gukorwo tutari nake mahinda maria maingi ugakora ni ithuĩ turerera ni ndirikana nginya ni twabundithitio kuruga ngima ya mutu wa githii twarugaga jiko-ini na kirai tigari kwina thufuria irai ndiuka iria ciethambagira andu maguru irai ta icio ni gwathondekagwo mukaruga nacio ngima niguo withiranie wega uguo ni tureretwo maica ta macio na ni ngurite ni njui maundu macio mothe mukaruga ngima mugabundithio rucio rungi mugiuka mugakora iracurire yothe toka mwaki karia murutitwo kanini gagutuma ngima eno ikare hiu riu nyingi rucini ugakora ni atwikire ya brown yothe ukarigwa ni nako uguo mugagithie thukuru o uguo mugagicoka uguo no gatagati ka maundu maya mothe ri Ngai ni muhotani amen tondu gatagati ka macio mothe no twagikirire iratu na cietagwo sadaki riu na furana ingi ciari cia nylon titari andu maratumirwo furana cia keken knit twekira furana cia nylon ici nyamu na kate-ini ici tuthondeka nacio kiria ri kugemia kanitha ri nyamu icio nicio ciatumagwo furana hindi iyo nicio twekira kati nicio school uniform uguo tutingiuga muturire ni ukoretwo wi mwega na nokio twi haha niguo tumaniririe uhote guthie rugendo ruru amen yes dona Lucy nikaire tukanini na ikaire tugetu gaitura hindo wetagwo karusi andu magikonania no gikura hihi muturire ni woka ni ukugite muhiku muturire waku wa kuma kure gicagi nigetha uke Nairobi wokire atia na kana muturire waku wacenjiria muturire wakwa guko gacenjeria de form 3 ndaingira form 3 ri mwarimu umwe kanaga wetagwo GP ndiu kani kumena kani gukiga ndari mukigu ndie ndahota kugia anjeyo ni undu wa kuhura muno ni kwa kumenya kindu gietagwo physics ri ni ndataimire muno muthenya umwe mami athiete kumatha nake andu ara thukuru no nake ciana iringi ikikato ni undu wa school fees na tondu nani ndamenyire ndio waitarire ndiacokire mucii ndaingiririo ngari ngithie Nairobi nikuo ndekorire Nairobi ndeciritie muturire ni muthaka tondu twi matura-ini macio macinani we muiretu niwe ndirariria wina kuu wiciragia Nairobi ni guthaka makiria na noguo ndeciririo ta andu aria angi na ngiuka Nairobi thutha wa mwaka mugima wa kugiika njagite gwa guikara ni ndakorana na muiretu umwe na muiretu ucio ni andeithirie muno tondu niwe wandeithirie guikara Nairobi uria guikaragwo na gutikaragwo hivi ni mugeni na ni anyitire ogeni na tugiikara gwake na thutha ucio ni ndekorire ngiruta wira uria arutaga thutha wa kumuria andeithie nyone wira tondu niguo ndiragiukire gwetha Nairobi na ni akindwarire wira wa kirafu na niho ndanjirie kwendia kirafu umoja ba yetagwo cookies dona nona noigira Nairobi na kuigira Nairobi ndame muturire ti muhuthu hindi no wakinya rita ria mbere muthenya uyu wa mbere wararire ku kiuria no wajokia kunene muno muthenya ucio ri ni nguririkana wega twina Wanjiku uyu twacemania nake ni tugukora na imwana ithatu ciari o njega itiari thuku riu imwana ici nicio igutuhe gwa guikurara muthenya ucio uria gwathire tondu ndiakiruga ya Nairobi mutaani ri riu yathondekirwo na ni maikorirwo mero eno ni bara ya kiuma ni hot cake ya uma gicagi riu koguo hot cake warutirwo ro muthenya wa mbere warutirwo muthenya wa mbere niguo ndekorire kundu ndakigua gwetagwo Dandora na ne twikarire muturire ucio o katirifo ngikiragwo ni hot cake ngakihuthie na hot cake eno ngagithie na hot cake eno engi
niguo ndakimenyire Nairobi kindu kia mbere wona woka wanyitana na mundu tari mwega Nairobi ni ukurutwo ni ugucanurwo Nairobi na njira nguhi uguo ni ndacanurirwo na njira tari njega ni undu thutha ucio ni ngumuhe rugano uria twanjaniririe na muiritu ucio rugano rwari ruritu makiria ndrona producer wakwa muno uri ungira atwira ati ndeka cikereka ritu ria mbere cirete kuinikirira no stanaikirira ningwenda hihi ukorwo gitwira kahinda gaka mukoro mugithie mucie we uhoro ucio wayukirie tondu wakorana matawa ma Nairobi ndumenyerete kuri uguo na ne weigua ati murieri na ne atatu na runo gwatuika ati he handu mugutoro negetha muthie mugaikare kahinda kau ngoro yaku kuringa nirambie kwirira utigire mucie niki hihi riu already ni ndiranjia kwiyuria atiriri Nairobi ino ri ona niki kiganagwo niki kiega thiini wakio no nyingi ndacoka ndarora kimwana giki ndiranengererio mwena uyu ngiri nyingi ngonanga nikiega nigithera theru gukira hihi kiria ngikoragwo iria menyerete kuona itura-ini ria gutu koguo ngikiona nyingi ndige gwiciria Kenya mbendie maica mwena uyu uguo ndiari na kwirira uria hihi ndacokire kwirira thutha-ini Murori wa Iko TV otogwa korwo kigu ni ati muturire wa Karusi hindi yo no wambiriria na wambiriria ndonambie na nyanjo ta ya mukenya uria kana uria mundu angiriria nemu yambe na nyanjo itari na ungai no tugo tukimenya atiriri thutha wa kwambiriria maundu macio mothe rugano rwake hihi rwambiria atia na rwarikiriria atia na rwatari atia ndokoro githengia mitambo ko kwa Iko TV na to ndako gikwira ati ugenda kwa ni nani uko hihi we na rugano ugenda kugana nani no ko ndumira ndumiri guhi kugera 0721890311 iyo ni namba itu kana ya ndumiri guhi otogora miona hau kana vision-ini yaku ninge no ko kijare thini wa rorero rwa Facebook ogeta Fred Kahura ona ninge no ko kijare kugerera Twitter handle yakwa gogeta @Fred Kahura thini wa Instagram gogeta Fred Kahura ninge no ko kijare thini wa rorero rwa Facebook tuko tugeta Gikuyu TV na wona igira hau ndumeri yaku nego ngimioya na nego ko ngikuhurira thimu nego tukerani nawe ko ngakwira we utari na hinya we uraigua kaigoro yaku inamite we urona kai muturi uri tuhite oko wecenje mitambo ne ni hindi twambiriria na rugano ni hindi rwambiriria ne tuko tukimenya atiriri rugano rwa Karusi au Nairobi rwatari ate oko wecenje mitambo reka tuiguru iboro mwana tuko tugitengera matukani ne tuko tugicokereria Ndaigo muno Murori Iko TV ni guthina be na kunyitana nani Bogua wa Wangui na Kahura na ngamenya ati andu ingi ni makindumira ndumiri ciao ndakorwo ngiciamukira muno na he Rose Murunyo ndakorwo ngikuona eneri njira-ini faiye ndakorwo ngikuona na akorwo mundu ngirakorwo kinjira akorwo ngimuririkania tuguthoma kirikaniro kuma akotoko tuthoma thini ithaa ria mbere thama 33 kwambiri kamuhari ka mbere na ga keri ningi kamuhari ga 10 tukarwa hau ngi tugathi kamuhari ga 12 nginya kamuhari ga 17 tuko tukigwa atiriri ati Jehova moko ndenda utwarane na nini amu ndingihota ndenyika ndukae aiko ni uramenda gutwarana na ithuĩ ndukareke tume haha riu ni rihoya riakwa na rihoya riria ndiakorwo ikuhora Murori wa Iko TV ndukareke kwambĩrĩria mwaka kana ndukae kwambĩrĩria mwaka utari na Ngai ni amu mwaka uyu ndihotana utari na Ngai we uritwo ni hinya we uraigua kai maundu urarigwo ni atia we uraigua ngoro yaku inamite ikio ndoka netha ngongi na murangoro yaku na ni ukorwo ngikenio niwe nyamu ngo ngicokere Ngai ngatho ni undu waku nyamu tondu ngo ngimenya ati otoko gikwira handu ngoro ngibatara ndiagubatara na ni urabatara no makiria muno turabatara Ngai tondu we no ni nagathina na nguraga ati thina nduri miri na thina ndoko woroteririo kwanyu umuthe wina thina no rucio no wakorwo we gitonga umuthe hingirwo nyumba no rucio no wakorwo ikomborithia umuthe weingatitwo bithi no rucio no wakorwo kirihira andu angi ta 10 school fees koguo ndugakorwo kimaka ndugakorwo kimakino muturire ni amu kindu kiria gia bata otogo ndakorwo ikore thini witha ria mbere ni kuhoya Ngai na gwitikia Ngai na makiria muno kumwitikia makiria muno tugucokeria mwana uyu wa Pastor Lucy nitoko tukigwa ati Karusi nioka Nairobi na akora kigwa moko-ini ma anake kana ha mundu makorwo akimwira ati riu tukorwo tugikira nawe na ni ikoretwo gutwira ati ni ambirie uhoro wa kwendia kirabu hihi muturire wake watari atia mam yes toko tukigwa uria muturire wambiriria muturire wathi na mbere atia hihi muturire Nairobi riu ndi Karusi ndi hot cake ni ndagikinya Nairobi na he handu tutakugite tondu
niguo njuke nyendie kirabu ri ni ndari munini muno koguo ndari na mwaka ungi mugima wa gwitikira kugimara na riria muiretu uyu ndonire mitugo riu ndakiona ningitwikire hot cake kuri andu aingi ona ni ndakinyire kwenda gwiciria muhandu haha ri ndiratwara ngwate kayona ni tangihota gwiciria na thutha ucio ni ndahotire Ngai ni ahotithirie kuhe ugi na mundu umwe ndendeirio athia na ngari icio cia matatu cia Dandora ni ndamenyire guku ndikuma kana kunyingata kia hinya riu guku ndikuma tondu ona ni ndirenda kumenya Nairobi ri ino yanjagio hana erikagirio ha ngari cingiragwo hacia ugekora Nairobi town uguo ni ndathire kwi mundu ucio na ngimuhe rugano rwakwa ruothe na ngimuranie guku gwaku wende kana ndwende ndikuma nake ario mundu wabataire tondu nake mutumia ni agikoretwo hihi akingata na ni ndaikarire na mundu ucio ihinda ria mwaka mugima na ni njokagia ngatho tondu mundu ucio ni ahuthikire handu hanene ni andu ara Nairobi akanyita moko akangeria bara tondu ndirona ngorofa ni irenda kungwira ni ndirarigwo ngari mundu akiraga ko akagera nako ni andeithirie muno na ngiuka ngimenya Nairobi na ngicoka Ngai akoragwo twendete mahinda mario mothe tondu mwaka ugiuka guthira ni ndathire thoko twaikaraga Korogoco ngithie hau kugura na handu ndurite thiete kugura irio Korogoco ndakorania na my aunt ne cousin ya my mother first cousin na ni anjuririe niki ndireka ngikimutwara na ngimuranie ni ndahikirio ni mundu wetagwo Irungu na akinjira na nie ri ndugaga curu haha na ni ngwenda unjigagire thufuria ici na hau niwe wamenyire ni ndamuheire rugano rwakwa na menya uyu muiretu ni nguruta itura riri na ni ahotire kunduta kou na akindwara gwake mucii Kayole hau niho riu ndatwikire mwenyeji wa Kayole na thutha wa mweri umwe niho riu ndoririe mutumia mariganitie tondu ona getha bahwaine agathia goka rucini agakoma ngona nyingi hwaine ni aumira ngimuria riu angariri guku thiaga ri ko tangikinjira no kuorenda na ni ngukuonia niho mutumia ucio andwarire kirabu na kinyonia na ngikora na ataramu angi aingi akuru tondu ni marona Karuse ni kana na makibandika ritwa Karuse na ngiruta na ritwa ria Karuse koguo mundu wothe ndetikira kunyananga tondu nionaga biu nginya hakiri tikuukite ni ndendirie kirabu na kinyirie miaka 18 ni ndirikanaga wega muno yari birthday yakwa muthenya ucio ya gukinya 18 years na ngiingira kirabu na thiini wa kirabu ukoranaga muturire ongiriu nyingi moru makiria moria hi ndirakoranire naguo ndaingira Nairobi tondu riu nyingi kuu we ni kwiyethera orethera na ni ukiragiriria maritwa mothe magi ona ina smart kwitu ni Naivasha ri gutiari na waganu muingi wa ciugo cia kanua no riria wakinya guku urakora kiuga gokamba ukarigo kana ni kugwo kugwa kana ni gugiukura gukira no ni ndamenyerire muturire ucio na ngikora ona ni ndiraria o tandu ucio hau niho muturire wakwa wagarurukiire na ngiikara o tandu ucio wetwo Njangiri ukenda kumaprove we Njangiri ugagiikara gutayo kiria kiugo gwitwo nikio ri ikara takio tondu we ni uramenya ni gwetha oretha na riu ni mwetherera ndinaguo ri ona ni uyuritwo ni waganu tondu ndikire ginya na mwana ndirethera hindi yo ndi mundu munini muno ni ndaikarire ngiruta wira miaka kuma hindi yo ni 90 kwari 1996 na Ngai ni acokire kundirikana na kihe nyingi mundu ni ndendete kuhika muno kuma kiambiriria nderetwo ni single mother na thiini wa kurerwo ku nie ni ndendete gugagia na gwakwa koguo no ndageririe muturire ringi riu nyingi ngikiona kanda oya itura ria kuria ndambite kuigwo ni mundu uria wa mbere uria wa fundithiri Nairobi mwaka mugima riu nyingi ni ndakorana ni wa itura kwa wanga uringaga umurimo umwe ugagika ati ugagikinya kwao na riu ngimuhe rugano arutaga ona matatu ngwiciria andu aya industry yo ni welcoming tondu riu no igwa andu eri ni mani welcome Nairobi na muturire ugigiikara na tugiikarania na mwanake ucio o kinya mwaka mugima ni wathira riu ni ndamba gutiga kirabu ni ndoka riu ni twaikara na mwanake ucio igikinya handu my mother akirwara ngiinuka mucii wona ndacoka ngikora nake riu ri nyingi ni aronire onge hot cake kungira riu ngi wagikora mwanake wakwa ri ni agikire atia yahikanirie ya ona ndamenyeire barabara-ini aya ngukinya bara ngetwo ni cousin yake akanjira we kundu kuria kwina mundu ngamuria kingirire nguo akaneo ciothe na kimuhuko riu nyingi ri ndiagicoka street ni ndacoka street riu thutha wa gucoka street ndekire o uria wanyendakia muiretu ri
ngimenya akoragwo itura ritagwo Ngong'u uria riu wakwero kamire uria wero kamire akinyetie the first hot cake riu ni ndamumenya hari ari koguo ndathire kumwetha kuri ari itura ritagwo Ngong'u ngimukoreta arendia kirabu gietagwo Masai Spring by then na ningicoka muturire-ini ucio ngikara muturire ucio na gatagati ka 97 na 97 nigioka guthira hau uguo 98 kiambiriria nginya February niguo ndagikorire nyingi ndiremenya tondu riu nyumire Ngong'u ndoka Jericho o haria ndiandikwo wira riu ucio niguo watuika muturire wakwa wa kwendia irabu kuria werwo katuthie kuria werwo kwina mugithi ugagiuka ugathie na gatagati ka maundu macio mothe ri ni ndekorire handu ni ndandikwo wira kirabu Kayole handu twaikaraga turi iritu aingi muno na muthenya umwe mwene kuu akiuga ni egutuingata na ariria tuira gutuingata ri mwanake umwe akinjira uka na tondu andu aya othe ni nyonaga wina hakiri kumakira ri ni ngukuhe gwa guikara riu ni ngiheo gwa guikara na ngimera muiritu witu tuikara nake witagwo kazini yakwa mutoni ri ndikumurekio nake ni ngumuhe gwa guikara agitwira kai kumbe na yo kuria ni nyanake cikaraga igiri riu ri itiakiona atumia koguo twagiikarire muturire hana atia nie na muiritu uyo witu riu nyingi guku ne twakitugagwo wega ni anake acio tutingiuga ni twarekereirio tondu aya angi ni maingatwo broti na riu miikarire yo riria acokire riu kurikania na ithui agitwira tugethe gwa guikara ri already ni twakirihite guikara kundu kuriko kundu kuu riu ni ndagiikarire ngigicoka ngigikora gatagati kau ni ndagiire nda na ndiageire no ndu wa kurakara tondu riu riria mwana akiingarire ri na ngiururite mahinda maingi na ndinagikora na ndirutite ona kamwe ri riu gaka goka ngira mwathani gaka ni ngurera ngiuga haria ona gatagati ka maundu mothe mwana uyu ni ngurera na ni ndageire muiritu muthaka witagwo Wangeci na hindi no wina wagianda muri ona mwanake uyu twagikirio nja ni muiga twarikia kurihira guikara kuu thonga ngigithie riu nyingi ngigikora ndina nda no na riu hindi no wina nda uraikara ku twikirabu twacoka Ngong'u twacoka Ngong'u ni ku uraikara ni ku ndiraikara twina muiritu uyu witu twandikwo kirabu kuu Ngong'u twacoka heho ya ndoria ya Ngong'u ndiramenya ndi murito all this time riu hoho ya ndoria ndacoka mucii na riu ni Kayole riu ndireta mucii Kayole gukua riu gukumenyerete mutaani riu nyingi ngicoka ngiuma riu ndi Kayole ri ngitirwo wira Jericho Uhuru agagwetagwo Uhuru kindu ta kiu riu ndi ku nikuo ngumenya ndina nda tondu ndiarigwo ndeno rathie gacoka igathie thiini kaumira niki niguo ndathire ngigithimwo thutha wa kunyua ndawa nyingi ngikirwo ni nda ndinayo riu undu uria wari wa kumakania ni ati haria ndiroka kwirirwo ndina ndari ni ukuririkana ndakwira Maina ni ahikania tondu ni we uthire mucii kuona mamu wanyu na ugicoka wakora ni kwagire mundu ungi na wanegero nguo ciaku na bagi yaku nguo ciakwa na bagi nyumagare riu nake Maitha ni ahuruka riu akihuruka ri ndigitie mieri 3 ngie mwana na niguo nani ndamenya ndina nda undu ucio ndwari muhuthu koguo hari kwiyumiriria kunene na tugithika Maitha riu ndatigwo ndiika riu ni ukumenya ndacoka Nairobi ndirabatara gukorwo ndi kindu kiuru maita meri tondu riu ndatigwo ndiika na murigo ndingitwarira Maitha cũcũ witu murigo na nyingi aria maciaranirwo na Maitha ni hari tata witu wari muru muno na ni amenete na ngoro yake yothe uguo ndari undu atangianjirire na kanua gake riu ndingiacokire guikarania nake tondu ona mami yakwa ni ndonire ni ta gukena ni anjira riu ni mukuona uria mugugika uguo ni ndathurite kuma kiambiri guthi guikara nake ndacoka Nairobi riu ngineana maica makwa biuru kwendia kirabu ni undu wa mwana uriku na thutha wa mieri 3 niguo riu ndageire mwana ucio na thutha wa ngirera mwana akini na mieri 3 ngicoka kirabu na kahinda gaka wagia mwana kana kahinda ni konde amenya ati ndurakoretwo wina mirire miega na mwana ni akoragwo akenda kurorwo na njira njega ni gukorwo na complication ni ugithie kugia mwana hihi ni ndonire Ngai munene tondu ndageire mwana wega ndathire pumoni na ngideriva mwana wega makiria na ngigia na mundihiri na ngiuma riu ni na riu thina uria munene uguka riri haha ndagira mwana tondu riu ni riu menyo rarerwo ni njangiriria ingi
tondu ni cikoragwo ciendana muno akorwo kuri andu ega ni acio riu maroka makuria njangiri ino ni uheire mwana irio ngakiheo irio mwana riu nie na mwana tukarira hau riria ciaga maga umenye ni waga kogo thutha wa mieri 3 nie ndiri undu ngiekire no gucoka kirabu na ndigire umwe nake murata wakwa wina nda akirere uriku uyu werera gaka nyireke ngethe nake na nda riu nigetha ma riu ena nda riu we uguikara haha nyina ni ngethe ndimuhea gia kuria nake mwanake atia nigetha mukirire niguo tukiriage Ngai ni aturutire maundu-ini macio mothe na ngikendia kirabu riu njigite itheru thi kinya mwana wakwa agikinyia miaka 3 that is 2002 na tukigia na thina wa kihinga ndagitu to nikirenda gwika cukuru form class 8 na nikiingatwo ni my aunt na nitwaga njira koguo nituoire mwana ucio na tukimucokia thukuru na hau niho ndainukiri mwana wakwa na nindacoka Nairobi riu nyingi gwetha muturire ungi mweru tondu ndainukia mwana ndainuki my sister cucu itu ni oka ni uga ni gwikara na ciana icio riu nitwarikia maundu maya mothe haya ni nie Nyawira Lucy nindacoka Nairobi na ndire na gwa guikara riu hau niho ngwiyuria atiri tondu ndacoka Nairobi guguthia atia Ngai ni anjiguirire tha na akihe mwana kio ngi ngiuka ngimuria atiri no witikire njikare gwaku mwana kio cio akinjira ukawikare guku gwakwa mwana kio cio kwari 2002 mweri-ini wa wetatũ na kwi mweri-ini wa mugwanja akinjira ndirenda gukuhikia undu ucio ukihota tondu ni ari manager wakwa ngianjia kwendia kirabu o kiambiriria ri mwana kio cio ari manager wakwa uguo ni oinjira maundu makwa mothe moru ndari undu wakwa takinjui no ni andorire akinjira niwe ndirenda kuhikia ngigua ngoro yakwa ta ya makai ni tondu nduragitikia no ugie mundu ona ndura makinire taboti wa muhoya toro mweri wake wetatũ mweri wa mugwanja ona riu mundu uyu ureke atuike wakwa na hindi yo mwaruta wira o handu hamwe riu ni auma kuu riu athia ni aruta wira wake no nie ndioku koguo ndirathie thiku igiri ngacoka ngoka thiku igiri ngamukora ndaruta wira counter riu ni nda advance ndirendia counter koguo ni ndirathie thiku igiri ngacoka goka nake ageka atia akanduta arikia riu niguo acokire ukinjira riu we niwe nguhikia ni ndamakire no ni akihikirie finally tondu no we ngituire nake kuma 2002 kinya riu ndiramenya horo wa kihiko ndukoe muhuthu na ndona ikirekanito ria keri rithite kuinikirira ni tuko tukigira ikirekanito ria muico ni tuko tukamenya atiriri hihi wahika uma na mwana kure gicagi ni akuyukia mwana na hihi tondu no wahika muturire ukwambiriria haniamu oi mithire yaku yothe ni mukuhingukanira ngoro ni mukuhota kwaria kana utariete maundu mau mo tuko tukimanyita thiini wa ikirekanito ria muico kana ikirekanito ria gatatu na tuko tukimenya ati muturire hihi watarite muro iko TV ndegio ndia gucokeria ngatho ni uguo urathi na ben na kuinterana nani na ngacokeria Ngai ngatho ni undu waku ona ngagutia we wikarita hau mucii we weteire kwina murongoro we uritwo ni hinya no korwo kigua ati thutha wa kwendekera fu miaka mingi no ti undu wa kwenda ni undu wa thina ucio tigwe naguo muthenya muthi na thina ucio tigwa ararira muthenya muthi niamu nukumenya atiriri thutha wa kwendia miaka iri yothe Ngai no amui na nikio Ngai atarekire akorwo agithira niamu gukira kiroko guikara muturire uteciritie gukorwo gutwarithia muturire utangienda muturire wa magigi one haria ararengarenga uhoro niamu ndiramenya muturire ucio ndwari muturire muhuthu muturire wina morito maingi muno tikauru kahuthu no riri kiregira njikira hinya muthenya mothe niamu ndamurora ndiramona atwirire ati mwaka ugithira aretirwo cucu ona hari ikara aretirwo cucu hihi we ngimurora hihi no ona kari cucu ungiugaca ni undu wake ni kuri Ngai uhumbaga mundu riri ni kuri Ngai unyamaruraga mundu utongikwira thini wa tafari tu ikiambiriria ya mugeni wa muthenya mothe ati ni kuri Ngai unyamaruraga mundu ni kuri Ngai urutaga mundu thina-ini no wona kuruta thina-ini aria maraguthekagirira no nginya mari gutia aria monaga ukihumba nguo ndaruku no nginya mari menya thiku ici wi murathime aria monaga hihi kora uraragira no nginya mari menya ati riu nginya thiku ici wina matigari thini wa nyungu ciaku koguo muro iko TV oritwo ni hinya urarigwo ni atia urarigwo kuri ukurora utari wira ni January urarigwo atiriri hihi maundu megwikara atia njaretie ta makite ndurahurite ofici ciothe na ndiramenya ni atia
we hihi urari guhoini ukuria ki we hihi urari ta mucini we wina biru thibitari ndakwirira atiriri ni kuri Ngai ukaga ugeka undu mworo ni kuri Ngai ugoronagia maundu ni kuri Ngai utariganagirwo kindu kiri ekirire thini waku na meciria maria kana rendekirire mu kio gitwiraga ati nginya utanombwo ni akwe kogo ni kuri Ngai uri wa guthugundeire ndagire ko heritheke urarigwo hihi mwana wakwa gwika atia ni amu ni arikire thukuru na ndina mbia cia kumutwara thukuru ngakora te Moroiko TV ngakora te wita muciari ati Ngai riria arekerie mwana ucio umugie ni riria atumire mbego igire thini wa nda yaku ni amenyire ati mwana ucio ndakorwo akihirithekana ni agakorwo agithoma na ningi ni agakorwo akigaca thini wa mutore wake ni amu maundu maria uragera muthi ni kugerera uragerera no ni urioka kwira Ngai ni agereire ni amu ni Ngai uhotanaga ni ndire na hinya ona ndire uhoti wa kuhota wa kugarura no ni kuri Ngai nguhoyagira Ngai uturaga muoyo Ngai wa maithe maitu Ibrahimu Jakubu na Isaka Ngai uri wa mahingirie kana wahingire ciraniro ciao ni amu ari Ibrahimu ati ruciaro rwaku ngaruyurie ta njata cia matuini uguo noguo Ngai okaga gwika na wona akorwa na ritho rietha no nginya ari kwanyu kuria ndikwo tabarire ngejeru no nginya ndo media marioka gucera kwa nigetha mamenye atiriri mahore muhuri ati ne Ngai ni akuririkanite ko mwaka wa 2017 Moroiko TV yakora ati tiga kuigua maundu tihi kiambiriria no ikorwo kinini kana kiambiriria no ikorwo gikina kihinyiririo no gakwira atiriri kirikiriro kia mwaka uyu no nginya uritheka we utari mwana we utheketwo ni andu anyu we utheketwo ni itura ati tondu gia mwana mwaka uyu ugithiririkira Ngai ni arikira mbego thini wa nda yaku Ngai ni arikira mbego thini wa nda yaku nigetha utige kuigua ugiconoka ni amu ndakurekereirie ukorwo gioka thi nigetha ugaconoka koguo wihoke Ngai na wihoke Ngai urego mone gukwira ni wihoke Ngai tukomba guikeria na nigetha tukorwo tukigua rwimbo rumwe kana nyimbo igire na tukorwo tugicokeria na mugeni witu wa muthenya mothe ni gutu ndakorwo gikwira ati na uthina mbere kone na ni kwira ndumeri nguhe ni 0721890311 na ko ngiamukira ndumeri yaku na ko ngimitambura thini wa mitambo na Iko TV ningi no korokera nina ni kwira ruriro rwa Facebook ogeta Fred Kahura kana thini wa ruriro rwa Facebook tukorwo tukitage Iko TV thini wa Instagram ni Fred Kahura thini wa Twitter handle no Fred Kahura na niko ngiona ndumeri yaku wewe na rugano niko ngigwita kana kuhurira thimu yato na uko yuka ukokegana murori ucio ritwo ni hinya uko cenje mitambo tukwamba guikeria tugucokereria Thenge muno Moroiko TV ni guthira mbere kwitana ni Mbugua wa Ngui na Kahura na ndakorwo gikenera we uhingure mitambo ya Iko TV na thini wa tabara ya kimera kia muhoko gacokeria Ngai ngatho Grace Warui ona muhunjia na kwa kijira wao ati ni akorwa kirathimo mutheo muthi ndire na ndumeri kandi guthoma ndumeri nyingi ni amu ndirona ati rugano rwitu ni rwingira ikirekeni ringi ni amu Karuse ni akorwa kihikio na akorwa kihikio ni mundu uria makoretwo makiruta wira nake na mundu ni amoe makeria niwe wira uria rutaga niwe nginya andu aria mathiaga nao niwe nginya andu aria maceraga nao na niwe mithire yake akiumagara hihi Karuse mun mahikania muturire ukwambiriria atia mam ni ndire no ndungi ndiramba ukuti Karuse to ni ritwa ria hinde riria na kenera Ngai ni amu ndona kuhumbite riri nginya ndungirwo ni he ciugo imorauga na miaka imorauga Ngai uri atiriri hihi ni mani urengetie miaka iyo no ni kukenera yakenera Ngai ni amu ni kuri Ngai ni ma ndacokeria Ngai ngatho ni amu ni kuri Ngai uhumbaga riri oto ndakongira muroni ati umuthe ni gwaragera thina no rucio rwake rwina bata gukira umuthi hihi mamu kana Karuse no wakorwo kihika muturire ukuruti atia muturire mwaka ucio nginya kurikira kyaguo nitwagianire kidogo tondu no ndirakinyota kidogo uguo ni ndirakora ni thire kunyotoka kidogo no mwaka wa 2003 Ngai akinjiguira tha ku mweri wena na akihonokia uguo ni njokagia ngatho tondu ndathia kunyotoka handu na ndamutiga nyumba niho ndacemanirie na Mwathani na akihonokia na riu ni ndatiga gwitwo Karuse na ndatwika riu mama wa Ngeshi kana Pastor Lucy kabotige uguthia kunyotoka nguthia kunyotoka handu hetagwo 2000 wacemania na Ngai ndacemania na Ngai ndacoka nyumba na ndikuga ndamba ndakira mwanake
uyu ndakorete kuo niwe ndera he na Peter nie ni honokire kogo niwe wakinyirie ndumiriri uguo anje cia muturirire ciothe ciagia mundu uyu ri Ngai githe ndakimuthondekera na tithero Ngai akingarura kuma hau akiruta ciugo njuru kanua-ini gakwa na tukianjia muturire muthaka na ngĩigua yani ndirenda guikara he mwathani na kahinda gatathiangite Ngai ni atutanaheire na kana na ngikorwo ndi pregnant na ihinda riu kwari 2005 na makiinuka gwitũ na magikiuga ni magũra mũiretu no gutigo nina kiumia kigima maundu matagarũrũkanĩte tondu maundu magarũrũkire ona niĩ ngĩmaka kiumia kigima kuma moima twauma gwitũ kwari mweri 20 Kenyatta Day maundu magarũrũkanire wiki iyo yafuatire ngĩmaka tondu ni ndacoka riu ni ndanjia clinic iria atumia mathiaga antenatal na thiini wa guthie kou ni gugithimanagwo no muhaka thimo ithimi ciothe uguo niguo ndathimirwo githimi kiria kekoragwo ki important thiko ici gukira mothe na makinjira you are positive maundu magarurukira hau atiriri wathie guthimwo wathie riu kliniki ndathi kliniki tondu we muritu eni no ha kliniki ni no nginya uthimwo nigetha makimenya status yaku na status ire umira ati auga I'm positive uhoro mubira no wagarurukana kiria giothe boy gigathira karuse wanetwo gagathira ukarigwo report ino ngumikinyia atia muthikiriria witu ni ihinda ria ndanagera iritu ngirigwo ni hiketio ni muthuri njiraga ndo is one of the handsome men ona ni nditeaga ngiuga ritwa riu mundu kihetwo thurata yaku githe ti muthaka eni riu ni ndimeraga ni handsome man na ni mwega ni yuretie ndamurorire uguo ngiyuria Ngai ni ndoraga mwana wene kiu no kio kiugo kiria kiaumire tondu ni ndeyui riu ndire haha na kuga ni uyu ni nie ni ndamenya ni ndoraga mwana wene riu ndiamakire ni uria wenda ndamaka ni mwana kevene ndamurorire uguo ngiuga ni ndoraga mwana kevene no muro imagination ni ndiro wamukira ndiro wamukira report ino ni ndoraga ndakinya ni ndakirire no ndu ucio ihinda inene na ngira mutungatiri wakwa na akinjira Ngai amwira ndigetigire thiini wa kiugo kiu ni ndatengerire na kiugo kiu gia gukorwo ndukae gwitigira na ngenda Ngai makiria ngiuga uria gugathie no nguruirira muthuri uyu kinya akamenya undu ngoro yake takathira hinya tondu anjitikiririe njui undu ucio no watutikire ihinda inene tumuhoyagira Ngai agatwira Bai mutigane na undu ucio ukaigwo kando no ni twarigagwo atiri mwathani niki gitumaga ige maundu maya kando tutikambe kumwira ni rugano ruraihu no ni tukugeria uria tungihota muthikiriria wakwa ni hakinyire handu mwana ni aciarwo na riu nyingi muturire no warituha maita meri tondu ndagiciarire muthungu uria wa mbere ndiaciarite mundu muiruchwa muiruchi riu ndaciara muthungu ndarorire uguo ngiuria mwathani kinya uyu njurage guguthia atia na ni ndahithire uhoro uyu ona ni ndahithire ndoro wa mwera nginya thie ndamwira mwana ni aciarwo riu ni nderwo nyongithie kana ndikongithie ndauga ndikuongithia niguo ngisave mwana uriku ndakinya muci arorire mwana ngiona uyu mundurume gikeno giake giothe giathirira he mwana ucio riu anjira nyongithi ngamura ehe na hikapu ehe na ki ria muico ri ndoire mwana ngiongithia tondu arenda guikara hau nyongithie mwana hau na we report ino no yo tu uramenya ngoro na mutungatiri wakwa no ithuĩ turamenya tuthie ni twakira ni ndathumbũkire tondu riu ni ndenda gubuata watho wa ndagĩtarĩ wa mĩeri 6 muthenya wa mĩeri 6 gukinya ri andu aciari aya cucu witu matiuke kuona mwana de my sister omwe kiherehere uria wi thutha wakwa akioya mwana akihe thufu na njiritwo mwana anyua kindu ndikae kumuhe ndikamuongithie ringi ndugame he muthikiriria nyi ndarirwo ni mutwe thiko igiri igithira ringi mutwara kwa my friend nake muhe thufu wa chicken soup riu githe ndiagetigara hari hatigarite riu ndakinya nyumba ndeciriria mwathani ri ngutiga kumuongithia njira muthuri uyu ati ndanyitire mwana ngira Ngai otoria uturaga muoyo uyu ni ndakunengera na ni ndanina andu igana ngiongithia mwana na ngihe irio riu ndahe irio cia biu kugira waru thoko ngathia ngahe mwana ongiraga mwathani ni ndanina andu eri reke ngwire Ngai ni munene ni rugano runene no ni go brief ngwire atiriri thutha wa mwaka na nuthu haria mwana abatie guthie guthimirwo
ka nĩ mũrwaru tondũ mwana abatie kuoya kiria gwithondekera antibodies ciake niguo riu angĩa gũthondeka antibodies ahũthagĩra cia nyina riu angĩthondekwo aoete cia nyina yugage positive koguo mwana wakwa angĩkora ngĩthiĩ agĩtuĩka admitted Kenyatta tũgĩthimwo tondũ nĩ ndorio ciũria ciothe ngĩũria ndĩhithĩire ngĩmera ĩndĩ positive ndagĩtarĩ aliniambia hivyo riu magĩgĩtheka koguo rũcinĩ rũrũ ngĩndambire kũrorio test ya mbere ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania nĩ atĩ mwana wakwa ndarĩ handũ tamba ũtige atirĩrĩ no ngithĩtie mwaka hua no gathira na rĩu mwana nĩ akinya handũ rĩu nĩgetha rĩu athiĩ agathimwo nĩgetha ũkĩmenyeke maũndũ make ũrĩa magĩtariĩ na we hakiri-inĩ nĩ ũramenya mwana no nginya akorwo twambe ũtige ngũhe rũgano between haha ũguo ha mwaka mũgima na gũthi gũthimwo rĩ nĩ ngũrwara irwara igima ngũrwara nyondo ciothe cikaihũra irondaka muthuri ũrĩa nĩwe ũkũnjĩra we ndũkongithie mwana ũhana ũguo mira kwĩ mwe ndĩagĩkĩka ndiagĩtiga kuongithia rĩu njeterera mĩeri igana nake mwathani agĩtĩkĩrie we 6 mwana rwara admitwo Kenyatta ciroka rĩu cirehanĩte nĩguo ũrĩa njerire ndũgetigĩre mwana gũthimwo rĩ mũthikĩrĩria ndaiguire ta ingĩgwa hau laboratory mwana sawa atigara u nyina na baba wao ndĩrĩ wamwĩra ũtarĩ wamenya githĩ ndiakĩhona ngoro mwena ũmwe githĩ ndiagĩtigara ĩmwe yani ũrĩge nginya kũrwara gwaku na kũrwara kwa mwana nĩ Ngai tondũ nĩ ndirikanaga nĩ njĩraga andũ arĩa ndĩna ihinda nao nĩ nderĩtwo mwana ũyũ nĩ ngũmũninanĩria hamwe nawe akorwo ndũgũtiga kũmũongithia ngaũria mwathani hau nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩaumire kanua-inĩ gakwa hau thutha wa wiki igĩrĩ akĩnjihũrĩria hau akĩrehe kũrwara nyondo mwana wakwa agĩcĩbwo ũguo nĩ mwathani kwĩ Ngai mũnene mũthikĩrĩria reke ngũtarĩrie nĩ tũgũikaranga nyingĩ ihinda rĩtarĩ inene tarĩa mwaka mũgima nĩ 2008 mweri wa wenana mwana ũyũ akarwara tũgateng'eri Kenyatta rĩu niĩ na baba wao nĩ ũtukũ ngathiĩ ndagĩtarĩ akandora akanjũri mama uko na nani ngamũra bwana yangu akanjĩra kujeni tũgakĩingĩra nyingĩ tũroranĩtie ko laboratory nĩ ndamakire akorwo ndũĩ tondũ rĩu nĩ ndamenya haha nĩ hatangatha haria hatari tondũ ndoĩ na nĩ mũtũmũrĩrĩ na nĩ twetwo tũrĩ ithuothe rĩu kinya mwana agĩkiuga sheria ya thibitarĩ ĩrutĩtwo nĩ Kibaki andũ mathimwo gĩtũgĩthimwo nĩ ũkũmenya gatagatĩ nĩ mwana ĩno nĩ niĩ ũyũ nĩ mwana na ũyũ nĩ ithe tũtiagĩthimwo ĩkandĩkwo father mother na child ya father ĩkĩrũgama straight ya mother ĩgĩkĩra 2 ya mwana ĩgĩkĩra 1 tabotige straight 2 na 1 kũmina atĩa ĩrauga atĩrĩrĩ husband we negative wife positive child negative unawe heaja ndaigua negative 2 positive 1 na andũ aya othe nĩ aku na nĩ mũhutanĩtie nao ũyũ mĩaka ndakĩhikire 202 githĩ ndakĩmenya mĩaka 208 tondũ nĩho amenyera nũratara mĩaka ĩyo koguo nĩ mĩaka tuge 6-7 thutha wa mĩaka 6-7 wĩ mũtumia wa mũndũ wĩ positive ngirĩte ki ũkirĩte ki wĩ na mwana no agĩo nĩ negative kato ibatara Ngai ũrĩkũ we mũreo ĩko TV we ũrĩtwo nĩ hinya we ũrarigwo atĩrĩrĩ hihi niĩ ndwarĩte ngarigwo nĩ atĩ we ũranegenia Ngai mũragĩbatara Ngai ũrĩkũ nĩ Ngai ũrĩkũ mũkĩendaga Ngai ũrakũrũĩra agakweheria gĩconoko mama ndaigua ndakenio na ndagegio nĩ Ngai tũthiĩ na mbere rĩu kuma hau nĩ twakĩmenya status itũ thutha wa mĩaka 7 koguo tũgĩgĩtũmwo nĩ thibitarĩ kũndũ gĩtagwo mũrore nĩ ũraigua thutha wa mĩaka igana thutha wa mĩaka 7 na 2017 2017 namba 7 nĩ ngori eminĩte atĩa emina nĩ ihinda rĩa Ngai total rest nĩ ihinda rĩa kũhurũkio naigua mako kĩrĩa gĩothe akoretwo nakĩo kĩahurũkirio mwaka wa 7 na mani ndeyogire maita 6 eyogire maita 7 Jehova thutha wa kũruta wĩra thikũ 6 ahurũkire thikũ ya 7 ewe hihi na 2017 mũrao ĩko TV nĩ marĩkũ mau makoninĩte hinya nĩ marĩkũ mau ũraigua hihi makũhotete twaigua thutha wa mĩaka 7
ni mamenya hena negative igiri na positive imwe muthuri iha thibitari ndagitari ne kumutariria kana gugutanite twi thibitari riu ndagitari no gutwandikira twandikire marwa agitutuma kundu gwitagwo couple counseling guthiagwo andu riu twero twitagwo discordant couple na ni mataragirio uria meguikarania uguo ni twathire na tugigitaririo tabotige mama utanathie muthuri ni erwe positive ni akemiona giendeleo nere mwenye tucikeirwo haha ciothe ni ndagitari twirorere ni turorio ni weragwo unajua kuangalia ugakiuga ndio uhoro ya kuyukia atia tutingihota kurutariria tondu miaka iri kuma hau ri ni ndarukundire miaka iri kuma hau angigatumuka anjurie gwathire atia miaka iri miega atamenyaga ni atia confused pio atari mundu wa wangira agikara na confusion yake ari oika nie na nie gikorwo ni ndakinyitirirwo kanitha-ini na mahoya niguo hote kurugama tondu na nie niho ndamakire imakariria ngwiciria ria na makwo thiini wa thi ngiciria ni ngukua na ni mandiakuire tondu ngiri oho na thutha ucio wa guikarania after 2 years twagera what we went through that shokire guthimwo ngikorwo riu ni kumaka CD4 count yakwa ni yaguire tukianjia gwikwo maundu maya mothe ri muthuri atoi ri yari iguru na ngigathimwo ria mbere CD4 count ni yonanagia murimu ukurite kinyaha yari iguru fiu ona ndiahana ata mundu murwaru no ni undu wa kumaka igicoka thi no ndu ria wamakagia ni ati riria yacokire thi tumwo riu nganjie kunywa dawa ri nake akimaka riu ni etikira ni ndarwarire akinywa dawa na thutha wa kunywa dawa ni tuturanitie tondu kinya riu niwe muthuru wakwa amen na nie muthikiriria ngwire gutiri undu ona umwe uremaga Ngai tondu ti mithaiga ngioire muthuri ucio no ungihutia ngwiciria no umenye ni ngoragwo ndi muhiku tondu no andiri nawe oria kwagiriire ngwire muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi wihe hinya kiugo giake kirauga atiri na githungu I desire mercy na not sacrifice koguo mwathani hamwe nanie na kinyagia hau nginyite nie muthuru wakwa ndari andehera mutumia muthuru wakwa ndari ahitha thimu uria cioyagirwo kioro ndari oera kioro muthuru wakwa riu ona ne mago ni gutariria who is my husband tondu ni akirite mutumia ngatha wana muigwa na muthoma kirikaniro-ini ni friends aria tukoretwo twi close na no magutaririe nie ndari anjonora muthenya ono mwe ndari aria ndeto cia mutumia ungi ati anga aracemanirie nake ku ahirwo kuiganira ni Ngai muthuri ucio aturite ari kiriga onani hari ni maitho-ini makwa tondu ni njuga konne nie muthuri no kura ingiorire nowe kinyo muthi uyu tuturite nake niwe supporter wakwa ria munene thiini wa ministry niwe uheaga hinya ona no ukiheire rutha njuke njarie maundu ta macio uguo Ngai ucio unjikiire maundu mega muthikiriria witu onawe witikie Ngai ni egugwikira Ngai ni egukuririkana tiga gwikuira murigo ni undu we na wekuira murigo nikio uroya kamukanda hihi ugeciria uria ungika no wetikiria Ngai agukuire murigo reke ngwire ni uriuka onawe uheane uira uge ni kuri Ngai matu-ini ni ndihotaga ndikoragwo ni ciugo ingi cia kuga tiga no kwira andu ni kuri Ngai matu-ini witikiritie Pastor Lucy akorwo na muthuri na reke ngwire atuthuri magicangira athuri mahonokete muthuri wakwa ti muhonoku na ndari karuheni kocangiri thiini wake kai tukiendaga Ngai ungi uriku ati thiko ni thi yoragio ngiugite ndiganirio inge ona umuthi mangiurio mangienda ngoro itari thiini wa muciucio no ndari ona mutumia ungi augire kurugama nanie kinya ihinda riria Ngai amuhete nanie ngetikia ni kuri Ngai matu-ini uroka gwika maundu mangi meru kana gaitu na is 11 years old kairetu gatari gacongi ni kairetu gathaka na kendete mwathani na tutungataga Ngai hamwe ithuothe kayore twitaga Powered Gospel Church na tondu muthe ni muthenya wa kiumia ri we ukuhete kamukanda ri we ugukinyite muico ri we urona muthuri ati ni akuhurire tondu ndunahura shati ciake ri ukeciria no woe tukuo twaku thie ri ucio wakwa ni ungioete tukuo twake agathie no kinya umuthi uyu muthuri ucio ndinake nyumba-ini riku bangura mibango yothe miuru gubangite na wake mucii waku tondu mucii wakwa no wakikite
ndakũwacua mũciĩ wakwa nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩgĩkeno, ona mwana wakwa nĩ anjĩraga mamu ya in the best family. No ĩkaigua ciana igĩ-confess ũguo nĩ ũndũ nĩ witnessete atĩ mũthuri ũcio ndarĩ anjĩkĩra rũri rwa kũhahũka ici njigua stigma. Niĩ ndiũĩ stigma nĩ ndũ. I don't know what is stigma, na nĩ ndĩramenya ona rĩu ndirĩ hĩndĩ ngaface stigma. Rĩu ũguo Ngai wa muoyo amwende na Ngai wa muoyo akirĩrĩrie kũmwĩka maũndũ manene, na nĩ ngakena ingĩgakuona ũkĩruta wĩra nawe. God bless you. God bless you. Ndakena muno mam, ndakena muno Pastor Lucy. Nĩkorwo ngĩmenya atĩ thutha wa maũndũ maingĩ mĩambato na mĩikũrũko thutha gũtũka Lucy, he ũndũ Ngai endaga gũthomithia ona rĩrĩa waregire gũthoma wĩ thukuru. Mwarimũ no arega gũthomithia no Ngai agũthomithie. Koguo gĩthomo kĩrĩa wakorirwo ũkĩgera wakorirwo ũkĩgera gĩthomo kĩritũ mũno, no mũico wa maũndũ marĩa wakorirwo ũkĩgerera handũ ndaigua iga na iga kiugo gĩa Gĩthũngũ you went through, nĩwe thaa ici wĩikarĩire haha gĩtĩ-inĩ kĩa Gĩkũyũ TV, ũkorwo ũkĩra mwĩroreri ũcio ũrĩtwo nĩ hinya, ũkorwo ũkĩra mwĩroreri ũcio ũranyua ndawa, ũcio ũrarigwo nĩ atĩa, na ndaimagine ta ũrĩa andũ meragwo atĩ thĩinĩ wa family yao atĩ cũcũ arĩ na cukari, koguo nawe tondũ twĩtwo cũcũ nĩ ũkorwo na cukari. Na ndakorwo ngĩmenya atĩ Ngai nĩ okaga kũrenga maũndũ nĩamu mũthuri thaa ici nĩ mĩaka ndatara 2002 nĩ mĩaka 15 Wow. nginya rĩu 2017 mĩaka 15 wĩikaranĩtie na mũndũ na A positive na harĩa amenyeire nĩ makorwo nĩ andũ aingĩ thaa ici no hĩndĩ twatwara itarĩ ng'ano cia marimũ no hĩndĩ nginya mũgeni okaga ngarigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya tũraria no mo kana nĩ harabatara kaũndũ kangĩ. No ũndũ ũrangenia kana ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩnjĩra hinya nĩ atĩ we nĩ ndĩrakuona na nĩ wambĩte gatagatĩ ka atumia aingĩ ũkamba kwĩtĩkĩra, nake thutha wa kwĩtĩkĩra ũgacoka ũgetĩkĩra Ngai, thutha wa gwĩtĩkĩra Ngai nake Ngai agagwĩtĩkĩra, na gatagatĩ ka maũndũ mau matatũ mũthuri o ũrĩa weciragia wamwĩra nĩ ekũra Ngai akamũhe ũndũ ũngĩ agakwenda makĩria. Nĩamu ti kaũndũ kahũthũ na mwĩro Gĩkũyũ TV, na ti andũ aingĩ matungata mũndũ mũrwaru, ona ti athuri aingĩ mangĩũmĩrĩria thĩna, ona ti atumia aingĩ nginya mahinda maya mangĩũmĩrĩria gũkorwo magĩtwarithania na mũndũ wĩna wonje mwena ũmwe. Nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, na ndakorwo ngĩkena mũno Pastor Lucy, na ndakorwo ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku, na ndakorwo ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ angĩkorwo he wĩira wambĩrĩrie mwaka ũyũ ndĩnaguo no korwo ngĩnjĩkĩra hinya maita 7 na ndakorwo ngĩmenya atĩ nĩma ona mũrũ no korwo ngĩmenya atĩ nĩma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũrĩa ũtũmĩte riri ũyũ tondũ no akorwo ũkĩigua atĩ nginya nĩaretirwo cũcũ riri ũyũ wa cũcũ ũyũ amũhumbĩte akorwo ahana kairĩtu, Ngai ũcio mwĩkĩrĩte riri ũcio ona we mũrwaru we wĩna thĩna, we ũrarigwo kũrĩa ũkũrora, we ũrarigwo kũrĩa ũkwĩnĩkĩrĩra, we ũrarigwo kũrĩa ũkwambatĩrĩra na kũrĩa ũgũikũrũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ Ngai ũka ũkanina thĩna, nĩ kũrĩ Ngai ũka ũkahonania, nĩ kũrĩ Ngai ũka ũkagorania mũtũrĩre, nĩ kũrĩ Ngai ũka ũkagarũrania maũndũ na agakorwo akĩhotana. Na nĩ ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ ndakorwo ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ, na ndakorwo ngĩmũtĩa mũno, ona mũndũ ndakorwo ngĩgũtĩa mũno nĩ ũkorwo ũgĩtwarithania nani, na ũtarĩ gũkorwo tũgĩkwĩra mathaa maitũ nĩ makorwo magĩtũhanyũkia, na nĩ waigua nginya rũgano tũroka tũrũngeregerete, no nĩ ndakorwo ngĩmenya atĩ ũguo nĩguo Ngai ekwendaga wĩigue, nĩamu ũguo nĩguo kũharĩrĩirie, na nĩ ndamenya Roho Mũtheru gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũguo nĩguo kwendaga wĩigue mũthenya ũmũthĩ. Koguo we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrona 2017 yambĩrĩirie na mathĩna, 2017 ndwarĩkia wĩna thĩna, 2017 ndwarĩkio ũgĩtagwo mũthĩni, 2017 gũtirirĩka gwaku gũtanungĩte gĩtũngũrũ, 2017 ndũkũrĩkia ũgĩtherũkia mboco, 2017 ndũkũrĩkia ũgĩtherũkia gĩtheri, 2017 ũkũrĩkia ũkĩnunga gĩtũngũrũ na kamũnungo kangĩ kega, nĩamu nĩ kũrĩ Ngai ũko ũkainamũra na ngoro, nĩ kũrĩ Ngai kwa mũndũ fulani gũgĩthĩnjwo mbũri, ona gwaku 2017 no nginya kũrĩthĩnjwo. Tokorwo gũtirĩ gwathĩnjwo mĩaka ĩyo ĩngĩ no twĩ ihinda rĩrĩa rĩega, twĩ mwaka ũrĩa mwega, twĩ mahinda-inĩ marĩa ma Ngai, nĩamu twĩ namba 7 o ta ũrĩa Ngai ahurũkire thutha wa kũruta wĩra thikũ 6, ũguo nawe noguo ũroka kũhurũkia thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũgereire. We ũracaria wĩra kiumia gĩkĩ ũrotũngana na Ngai, we ũhingĩrwo nyũmba kiumia gĩkĩ Ngai arokorana na ritho rĩa tha, we ũragera mathĩna ngũrani kiumia gĩkĩ akorwo Ngai akorana na ritho rĩake rĩa tha, na akorwo agĩkũhotania, akorwo agĩkũiguĩra tha, akorwo agĩkũhumba riri wake, na akorwo agĩkũhumba favor yake. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ kũringaringa mũrango ũrocemania na Ngai, kũrĩa guothe ũgũthiĩ kũringaringa mũrango ũrokuona ũkweherere,
na kana uhinguke ni amu ni kuri Ngai wehera ikiginyano na ni kuri Ngai o Ngai uria watumire mirango automatic ikirwo ugu no Ngai egwikira thini wa muturire waku thini wa muturire waku kuma wiki no kumie kiumia kana kumie mweri uyu muturire waku maundu mothe mekoma automatic ni amu murango uri kuonaga tore wa bengi ukahinguka mihuko yaku no nginya iritumwo ni mbia ndigutumwo ni macini no igutumwo ni mbeca uria cikoo ci nyingi we hihi uritwo ni hinya ni ndina ciugo ikota gukwira ni amu ni we igwira we mwenyewe ndikana tafari no tuko turugamiro St Jeremy Credit Sacco andu aria kana aria makoma yukombithia mbia na otogo kurite thini wa kiumia githiru twikore crusade ya Githurai ya Fortify ni hindi turehariria ni undu wa office tu cia Nairobi na ni ukorwo kiona kimaithini wa tafarire eno na ningi thini wa Gikuyu TV ni guthoka ukimenya kuri ungithie ukomba mbeca ciaku na kuria ningi ungithie kuigithia muthitho waku wa rucio Pastor Lucy ni turikagia tukihoya no muthio wa muthi ndamba gutia maguta nigetha ukorwo kihoera mwiroreri na ukorwo kimwendithiria mwaka mwega ni amu ekio muthi ndia maguta ukorwo kihoera mwiroreri nigetha tukorwo tukirikiriria Mwiroreri Gikuyu TV nginya kiumia giukite Ngai wa mworo akorwo ikurathima akoiguire tha na kuhuberi wake na wihoke Ngai okwihoka Ngai o maita kwihoka Ngai ndugeke undu ungi no wihoke Ngai tiga wone uria Ngai ekaga kuri aria mamwihokete Pastor Lucy tuhoitherie na hihi ukagutwira ati mundu angenda gukuona kana angenda gucera wa kanitha-ini kana angenda kwarania nawe kira mwiroreri uria angieraniria nawe hihi muthikiriria witu ungenda kunyona ngoragwo Kayole 1 ungikinya Kayole 1 urie tusha SDA utamaduni SDA ni uko we hau no ngiuria mama Wangeshi oikaine gukira nyina ni ukuonio gwakwa nyingi namba yakwa ya thimu ni 0703 410 471 namba yakwa ya thimu o ringi ni 0703 410 471 ungioya ndi ready kwaraniria hamwe nawe guguteithia ungenda kwaria na muthuru wakwa mirango yothe ni mihinguku nake Ngai wa muoyo ni egumwika wega ni tuhoyei ona ngimwendithagiria mwaka mwega oguo murerwo ni my friend na ni joy Ngai ni egugwika maundu manene ni twitikiai na tuhoye Mwathani otoria turaga muoyo ni twanyiha mbere ya ritwa riaku muthenya wa umuthi tukirehe athikiriria aitu othe a Gikuyu TV moko-ini maku twarehe aria arwaru Jehova Jire tukimahoera uhonia waku ule umana kuri we Ngai Jehova reke mone utugi waku thini wa ritwa ria Jesu Kristo monie tha ciaku Ngai ni undu haria hothe Jehova wagerire ukionia andu aku tha Jehova ni kumahonia wa mahonirie aria angi ukimahe gia kuria aria angi Jehova Jire ukimahumba riri waku ukiriokia Jehova Jire ni undu wa tha ciaku Ngai ndaria tha ciaku muthamaki uritha iguru ria o umwe witu thini wa mwaka wa 2017 aria magereire maundu maritu Mwathani tuika wa gukorana hamwe nao o umwe witu Mwathani na ihinda riaku Ngai Jehova ni ndu no ri uriega o wega-ini waku no murugo Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen amen naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mutheru rikona ithuĩ hingo ciothe amen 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 ndakena muno na wacoka kuria ungithia muthuri ucio ndaigua kiuga ati ahana tanie na ukorwo kimugeithia na ukorwo kimwira ati ndamondithiria mwaka mwega wina kirathimo kia Ngai na Ngai arotwarana nake na aromuhe hinya netha akorwo gitungata family yake na Ngai arothi na mbere na kumurathima we na nyumba yaku na itura riu ya Kayole rirogaruruka ni undu waku ni amu we niwe Ngai igite kuu netha rigaruruke amen Mwiroreri Gikuyu TV nginya kiumia giukite Ngai mworo akorwo ikurathima na akorwo ikuiguira tha gia na wiroreri mwega wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu.